All right, Moneke. Yes. Ndeithĩka mwanake. Ndageithĩka. Nĩ ndaigua microphone yaku harĩa ĩrĩ. Rĩu rĩ wanjĩra nĩ baba wanyu. Ĩĩ. We wĩtagwo ũ? Tagwo Moses Ngugi. Moses Ngugi. Yeah. Kwanyu nĩ kũrĩa Ndeia? Kĩrĩrĩ. Kĩrĩrĩ. Ĩĩ. All right. Atĩ mũkire gwetha ũ? Tũkire gwetha my sister. Etagwo Mase wa Irimũ. Mase wa Irimũ. Ĩĩ. Chana no ũthake mũndũ gwĩtwo Njenga. No ũthake na kamera ĩno mũrĩke arĩa. All right, kamũiria mĩcoketie ngũririkania ũrahũra *466# ũgacagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca. All right, tũthiĩ mwena ũrĩa nĩ mũrĩke kũrĩa Ndeia. Rĩu your sister wanjĩra etagwo? Etagwo Mase wa Irimũ. Mase wa Irimũ. Yeah. All right. Mũthee? Ĩĩ. Rĩu rĩ wa Irimũ atiorire rĩ? Wa Irimũ orire mweri ũmwe wa mweri ũyũ tũrĩ wetandatũ. Na nĩ karũgano nĩ karũgano karitaritũ hanini kũringana. Tanjĩra nĩkĩ gwathire? Wa Irimũ marĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na sherehe ya ũmandaraka kwao cukuru kũrĩa athomagĩra Kĩrĩrĩ Primary School. Mauma cukuru sherehe ĩtarĩ thuru nĩ okire akiuga merwo macenjie macoke cukuru makamachi. Me hau gwĩkinya nĩ maumagara o ũrĩa tũtamenyire maumagarire magĩcoka kuoneka kũndũ gwĩtagwo Mboroti. Tũcoke thutha hanini. Wa Irimũ nĩ athomaga? Ĩĩ. Athomaga form K? Grade 8. Grade 8. Mendĩtwo mathiĩ makamachi. Ũrĩa matigire matwĩra. Kumanagia na hau nĩ gwatuĩkire nĩ moneka kũndũ gwĩtagwo Mboroti Thigio. Na kwarĩ o mathaa ma hwaĩ-inĩ. Wa Irimũ nĩ macokire makĩnyita njĩra tondũ mathiĩte marĩ erĩ marĩ tũirĩtu twa kĩrathi kĩmwe. Makĩnyita njĩra ĩno ya kuma na Thigio marorete Mũtarakwa, barere ya Mũtarakwa. Airĩtu gaka gamĩkire gũcoka nĩ kauga nĩ makinyĩrwo nĩ mwanake warĩ na nduthi. Mwanake akĩmoria kũrĩa mathiĩ. Makĩra mwanake mathiĩtie Kunu. Mwanake akĩmera naniĩ ndathiĩ Mũtarakwa ikarĩrai haha ndĩmũhe lift ngĩkĩmũrekagia na hau tie Kunu mũrathiĩ. Maikarĩire nduthi mwanake agĩkĩmakua. Makinya harĩa o mabangĩte gũthiĩ harĩa maugĩte marenda gũthiĩ makinya ho mera mwanake ndetĩkĩire kũmaiga thĩ. Athire athiĩte nao biũ ũndũ kwarĩ o gũtuku na nĩ ageni mwena ũcio. Mũirĩtu rĩu wamĩkire gũcoka kũringana na rũgano rũrĩa aheanaga. Mwanake nĩ akĩmathiũrũrũkirie o kũrĩa mathiũrũrũkirie. Agĩcoka ithaa rĩa tũtakĩũĩ nĩ rĩrĩkũ akĩona nĩ rĩagĩrĩire amatware gwake kũrĩa akomborete. Rĩu mũirĩtu wamĩkire gũcoka auga makinya atĩ tondũ nĩwe warĩ nduthi-inĩ thutha-rĩ. We marĩkia gũcuka nduthi we nĩ kũũra orire. Agĩtiga rĩu wakwa tũreta Mase wa Irimũ mena mwanake ũyũ. We akiuga tondũ morĩte hĩndĩ ĩyo Saturday acoka gũcoka mũciĩ by Monday hwaĩ-inĩ. Wa kĩndũ ta thaa ithatũ ũguo itharete thaa inya. Akiuga auga onake orire akĩgwa moko-inĩ moru. Mũirĩtu rĩu ũrĩa ũngĩ. Rĩu wamĩkire gũcoka kũinũka thutha ũcio. Auga agũire moko-inĩ moru. Tondũ atĩ acemanirie na mũndũ agĩkĩmũria njĩra na nĩ ũtukũ na ndaramenya kũrĩa arĩ. Mũndũ akĩmwĩra no amuonie njĩra baadaye akĩmwĩra nĩ egũthiĩ kũmũhoera toro kwao onokorwo nĩ kwa nyina kaba arare gĩtĩ-inĩ agathiĩ the following day akĩyonaga. Mwana nĩ agĩthondekire hihi nĩ mũcamaria mwe matũngana nake agĩkĩmuma thutha kũringana na rũgano rũrĩa we atũheaga. Agĩkiuma mũndũ ũcio thutha. Auma mũndũ ũcio thutha atwĩra athire akĩhingĩrwo mũthenya ũcio Saturday hwaĩ-inĩ. On Sunday akĩtinda ahingĩirwo. Gũkĩroka gũkĩa Monday gũtakĩte atĩ biũ nĩguo aumagaririo akiumĩrio bara. Rĩu kuma Mũtarakwa gũka na Thogoto. Na no aramũhahama thikũ icio? Akiuga onokorwo no akĩgeragia kũhithahitha no nĩ taguo tondũ ndangĩikara. Ti mahoya makire. Rĩu atĩ arĩkia kũmumĩria umĩririo bara kũrĩ o ũtukũ. Ũndũ atangĩahotire kũmenya nĩ kwauma kana nĩ kwarerekeirio kana nĩ kwararĩ. Oka nĩ agĩũkire rĩu agĩkinya mũciĩ ithaa rĩu akinya arĩa kĩndũ ta thaa ithatũ ũguo. Niĩ ndĩ o gwakwa na kwao ti kũraihu mũno.
ngĩhũrĩrwo nĩ maneighbors hĩndĩ ĩyo tuko makĩnjũria Wairimu nĩ mũkinyu, ngĩmera aca Wairimu ndakinyĩte tondũ ndikĩmuonete, makĩnjĩra ĩhĩ twerwo nĩ ciana nĩ ciacemania na Njeri, rĩu nĩ kau kamĩkĩte kũinũka, nĩtwacemania na Njeri hana akĩinũka. Niĩ ndakĩoire ikinya ngiuma kũu nja hihi ndagĩkorwo Wairimu nĩguo arakĩigua kũingĩra nyũmba, ndakorio kũrĩa arĩ na atĩa, ngĩmũcaria ngĩmwaga, ngĩoya ikinya ngĩthiĩ nginya kwa mũirĩtu rĩu mathiĩte nake rĩu wa mĩki gũcoka, ndathiĩ ngĩkora nĩguo nĩ acoke mũciĩ, twageria kũmũhũnji na aciari ake rĩ, agakorwo ũhoro ũrĩa aratũhe nĩ ũhoro tũtaraerewa tondũ no aigue mathiĩte hamwe itiraingĩrana, nĩ ndeto itaraingĩrana, na tondũ twaripotete Thigio police station rĩ, tũgĩcira na mũciari wake mwana ũyũ hihi no ũkorwo ena ũndũ hihi athiĩ harĩa nĩ ekũheana ũhoro. Nĩ gwakĩrokire gũkĩa on Tuesday tũgĩkĩambata oho hau rĩu Thigio police station, mwana nĩ ageririe, Thigari nĩ ciageririe kũmũria ũhoro, kũmũhũnji ũhoro ũguo ũrĩa mwathire ũrĩa kũrarĩ kĩ ũguo, mwana ĩkiuga hihi no aririkane place ĩrĩa mararĩ tondũ ti kũndũ makĩũĩ, akiuga no gwakĩoirwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũkĩheo officers rĩu kuma hau Thigio police station, tũgĩthiĩ mwana akĩonanie matũra mau kana no amaririkane, nĩ twathire ndekũririkana mũthenya ũcio. Rĩu reke ngũrie nĩ acokire gũkaririkana, kenjuge the following day hĩndĩ ĩyo kwĩ Tuesday ndaririkanire, ndoya he hĩndĩ acokire gũkaririkana gagũtũrũge, mũthenya ũngĩ nĩ acokire kũririkana nĩ thutha wa kũrũra mũno, nĩguo nĩ aririkanire na akĩonania nĩkũ nĩ onanirie mũciĩ ndonanirie, no nĩ itũra kũringana ũrĩa mathiũrũrũkagia rĩu harĩa mathiĩ, itũra rĩretwo atĩa rĩu? Itũra nĩ harĩa Mũtarakwa handũ hetagwo Hathakaria, Mũtarakwa Hathakaria, rĩu mahĩtia matiũ nginya namba cia nduthi nginya kĩ nĩ ho ndĩrenda gũkũrehe, rĩrĩa tũrũge nginya ho. Mũirĩtu ũyũ nĩ ataragĩria angĩona nduthi no amĩmenye, angĩona mwanake ũmwe makui no amũmenye, rĩu nĩ twahũthĩrire o ũrĩa Ngai atũhotithirie kũhũthĩra andũ acio me itũra rĩu kũringana nĩ agĩtuonia hihi harĩa marigĩrĩirie, na nduthi ĩkĩmenyeka kũrĩ andũ matũteithirie, nduthi ĩkĩmenyeka na mwanake akĩmenyeka, nĩ amenyekire, nĩ amenyekire, na thutha wa akĩmenyeka nĩ tuoire officers hau Mũtarakwa station, na tũgĩthiĩ mwanake agĩkorwo harĩa arĩ, nĩ mũnyite thaa ici tũraria nawe, thaa ici tũraria nawe nĩ mũnyite. Okay, aroiga mwaneko mwanake anyitwo nĩ atwarirwo nginya gwake tũkĩroe kahinĩ kuo mwana arĩ, twathiĩ gwake tũtiamĩkire gũkora mwana, no nguo cia mwana imwe ekĩrĩte hĩndĩ ĩyo mwacikorire kũu, twacikorire kũu kwa mwanake. Rĩu aroiga atĩa? Mwanake ũyũ akoretwo akiuga atĩ mwana ũyũ moranirwo nake magĩetha ũyũ ũngĩ wamĩkire kũra, nĩguo akoretwo akiuga. No ũcio githĩ ti mwanake waku rĩu nĩ kũhihinywo mũno tondũ nĩ aramenya ũrĩa areka? Ketuge etagwo kĩmaramari gĩkĩ, kĩmaramari gĩkĩ gĩkĩheana kĩrauga nyina nĩ Mũgĩkũyũ, ithe nĩ Mũkalenjin, aretwo Peter Rotich, Peter Korir, Peter Rotich Korir, akuagĩra hau Hathakaria, andũ a nduthi mũrĩega harĩa Hathakaria Mũtarakwa, na he mũndũ ũrendire kũmũthũkĩria rĩtwa kĩmaramari tondũ andũ a nduthi matikoragwo mahana ũguo. Ndeto ĩno ti njega, he mũirĩtu ũretwo Wairimu, tiguo aretwo Mace Wairimu, na athire makĩoywo marĩ erĩ mena kairĩtu kangĩ. Rĩu kĩmaramari gĩkĩretwo Korir gĩacokire kũrigia na ũmwe, na nguo nĩ iracokire gũkorwo kũrĩa kwa mũirĩtu kwa mwanake ũcio, no onorio ndaroiga kũrĩa mwana ũyũ akĩrĩ. Tũrehoana gĩtĩo andũ a harĩa arĩa makuagĩra nduthi harĩa hetagwo Hathakaria, harĩa Mũtarakwa, inyuĩ mũkuagĩra nduthi hau, na nĩ njũĩ mwĩna thimũ no mũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba yakwa kana kũhĩtũkĩra 20014 mũnjĩre kĩmaramari gĩkĩ nĩ mũĩ kũrĩa kĩahithire mwana ũyũ. Mũndũ nĩ muonage na mĩtugo ya mũthemba ũcio, na hangĩkorwo hena andũ a mũthemba ta ũcio githĩ ti wega mũkĩmũimbũre.
Leo thaici tutio kuria mwana ucio ari ni mwana wa 8 na tutio ate maikaraga itura ritagwo atia ria mwana uyu umite ria kimaramari giki ki haria Mutarakwa niho kirakomborete Mutarakwa ko ni gukombora kirakomborete Mutarakwa hau kienda handu hetagwo Hathakaria. Alright, ndenda gukunengera kanya warie na mundu gwitwo Wairimu waku. In the meantime we hari uratuthikiria ndenda we thimu yaku ore *466#. Ndĩrahure kodi ĩno njerũ, very simple, very easy. Ũrahũra *466#, ũgacagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box ithathatũ iria ũkũnengerwo. Box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo ciaku, *466#, cagũre one box. Just imagine box ĩmwe yaku nĩyo ĩkĩrĩ na mbia, na ndenda ena andũ makoretwo ona ing'otore thaa ici. Mũndũ ũretwo James Mwania, congratulations, we wina mbeca iria nyingi muno thiini wa ithaa riri, ni ciringi 20. Congratulations James Mwania. Mũndũ wetwo Catherine Nyawera, congratulations Catherine Nyawera, onake ena ciringi ciake 108. Mũndũ wetwo Rufus Njoroge, nake ena ciringi ciaku 94. Congratulations Grace Warohio, na wena ciringi ciaku 8. Congratulations. No ndike meka mahora *466#, aheo box ithathatũ, acagũra ĩmwe nĩyo ĩna mbia, na nĩguo ndĩrenda we wĩke. Thiĩ mwena ũrĩa ithe wa Wairimu tĩra wĩke ũguo warĩrie kairĩtu gaku. Nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene. Nĩ ruo rũnene. Nyine ho mũregire gũka nake nĩkĩ? Tũtinahota gũka nake kũringana na condition ĩrĩa arĩ na marĩa tũkumĩte mũciĩ. Arwarĩte tene kana nĩ kĩũndũ gĩkĩra mũrehire thĩna? Nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩthiĩte kĩhuanĩte kũmũ-affect ona okorwo ndakĩrĩ we mũru mũno, no ũgakorwo kĩũndũ gĩkĩ no kĩmũhutĩtie. Rĩu nĩkĩ araigua mwĩrĩ? Araigua kĩnjuke mũno mũno kũrĩa arakaya nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Alright, mũriũ rĩu rĩ ndeto ĩyo mũthee aheana nĩguo? Nĩguo. Na nĩngwenda kwarĩria borithi cia gwĩtagwo atĩa? Thigio Police Station. Thigio Police Station. Thigio Police Station. Mwanake ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũhihinywo, tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ andũ mahihinyagwo. Ahihinywo kũndũ kũu guothe, ahihinywo nginya kũmenyeke aumbũre kũrĩa mũirĩtu ũyũ arĩ. Tondũ angĩkorwo nguo cia mũirĩtu nĩ ironekire gwake rĩ, ndakĩagĩrĩirwo nĩ kuuga kũrĩa mũirĩtu ũyũ akĩrĩ. Thigio Police Station ni twamũhe rũtha ta tabarĩra ya njanjo. Nĩ kũrĩ kũndũ kũhihinyagwo arũme, mũndũ akariĩta kameme kerũ, nĩ ahihinywo. Ahihinywo gatigwo chano. Ahihinywo nginya oige kũrĩa mũirĩtu arĩ. Ũyũ ndagathaithwo. Gĩkĩ nĩ kĩmaramari, na Thigio Police Station nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ aciari, na mũtingĩkenda ũndũ ta ũyũ ũkahanĩka. Please rutai wĩra ũyũ. Turenda by Saturday aciari ameha magakorwo kamundu gau gagakorwo koigite mwiritu ucio kuri ari. Alright, itha wa Wairimu ndera warie riu mwite your daughter hari ari na Wairimu twaruria ngekita wote Mase Wairimu we woirwo ni mundu wa kibikibi, gutire bara ye mucie ndugetigire, gutire inegene ri gukorwo ri kuo. We are going to defend you, na turenda we ucoke na mucie uke uthondekwo, twende coke na mucie maisha maku mathie na mbere, na aciari aku nĩ makwendete, na gũtirĩ mũndũ ũkondem. Koguo ndũkagĩe guoya wa Mase Wairimu harĩ ũrĩ. Ithe wa Wairimu tarĩria mwarĩguo mamwĩre nĩ ũmwendete. Marĩtwa makwa o toguo ngugĩte nĩ Mĩrigi. Wairimu nĩ ingĩkũhoya kũngĩkinya hihi harĩ ũrĩ, nĩ ũratuona kana nĩ ũratũthikĩrĩria, ũcoke na muciĩ. Nĩ tũraigua tũrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtũkoni na tũrĩtwo nĩ mwana twendete, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũru nawe, onawe nĩ ũĩ hatirĩ hĩndĩ tũkoretwo tũrĩ na ũru nawe kana twahĩtanĩtie ona hĩndĩ ĩyo gwĩkinya nĩ mũkumagara. Ũguo nĩ ingĩkũhoya o harĩ ũrĩ ũgĩtuona kana ũgĩtũthikagĩrĩria, ũcoke na muciĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgweteire atĩ na ũru kana mũndũ ũrĩ na ũru nawe. Ũngĩtũcokerera no tũigue tũkenete, na ngoro citũ no icokwo nĩ thayũ. Ona mamu wanyu nĩ akoretwo rĩtwo nĩ thayũ nĩ gũkwaga, na nĩ ndĩ na mana nĩ njũĩ angĩkuona no acokwo nĩ thayũ.
ndĩrera mũmwĩre nĩ mũmwendete na nĩ tũkwendete ithuothe nĩ tũkwendete na gũtirĩ na haro Wairimu na gũtirĩ mũndũ wĩna haro nawe no mũtino wa gũkorire no mũtino wa ũkorire o ta ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ mũtino nĩ tũkwendete na nĩ tũgũkena twakuona thank you nĩguo rĩu twarĩrio nĩ mwanake ete nyina rĩrĩa kwamba gũkũhe ndeto ya Finel Properties Limited arĩa mena project njerũ kũrĩa mwena wa Girigiri ĩretwo Breeze Phase 7 rĩu broti ya 50 by 100 maramedi na ciringi 260 na kwĩna 260 cash offer no arĩha pole pole nĩ 300 uririkane atĩ ici ciena ready title deed na wagũra nĩ ũraheo mbũri every purchase ena title na kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri me ena issues and titles iheanagwo every month na gũtirĩ gũikaria kambuni ya Finel Properties amena broti njega mũno kũrĩa gũgwĩtwo Girigiri ya 50 by 100 cash offer nĩ 260,000 Kenya shillings no kũrĩha kahora nĩ 300,000 Kenya shillings uririkane rĩu ningĩ mena mĩgũnda mĩnene oro kũu eka ng'ima nĩ 1.25 eka ithano nĩ 5.1 million na marĩhi nĩ ũratwarwo ro kahora na kuona mũgũnda nĩ every Saturday ĩno nĩyo ĩtagwo site visit no ũthiĩ every Saturday na nĩ free of charge office yao ikoragwo harĩa Nakuru Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens Belfast House above Sidian Bank room number 3 rĩu nĩ harĩa kĩhunguro CNM Center first floor room number 16 ndĩra hũrĩre Finels mũthiĩ mũthĩ tondũ mũthĩ nĩ Saturday na no ũtwarwo kũrĩa Girigiri nĩ mĩena ya Gĩkopĩ 0709 504 504 nĩ hũthũ mũno 0709 504 504 rĩu warani na Finels Properties rĩu wĩgĩre gabũroti kũrĩa mwena wa Girigiri na ĩna title na every purchase kwĩna mbũri me gĩtoro nĩ ũramuona hau ũguo athiĩ gĩtoro karaikaraga kĩambataga gĩtoro ũnjĩre maũndũ macio kana nĩguo maikaire mau ndagweta alright rĩrĩa nyambe nawe ngũririkanie njĩra ya gũthaka cheza sita nĩ kuoya namba cia mũnyaka ithathatũ ũgacithombocania ũgaciĩkĩra kũringana na ũrĩa we ũkuona ũcoke ũciĩkĩre thĩinĩ wa SMS number 24224 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa namba 24224 that is an SMS number 24224 ucokere kumanagia na hau ũguo no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na ngiri 5 wacheza sita alright ngwendaga andũ a Mũtarakwa ndore kana nĩ mekũndũ harĩa hetagwo wanjĩra hetagwo hau haretwo hathakaria harĩa Mũtarakwa hathakaria andũ harĩa hathakaria Mũtarakwa mũtikanyandĩkĩre message mũnjĩre kana gĩtoi kĩu nĩ mũkĩũĩ ũhoro wakĩo na mũrĩ andũ wega ti atĩ rĩu mũrĩ andũ ũru no mũndũ ũcio na ndabu icio itirĩ iroka kĩandore kana mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda twarĩrio nĩ mwanake ndĩna mwanake wĩte your brother umwĩre mwĩ gũkona baba wanyu githĩ tiguo ndĩrenda mwarĩrie umwĩre wĩra wa irimũ wanyu ũmwĩtaga atĩa mwĩtaga Wairimu umwĩtaga mwananagia atĩa mwĩtagwo Wairimu rĩrĩa mwĩta Wairimu umwĩre mwĩ gũkona baba wanyu na atige gwĩtigĩra acoke na mũciĩ nĩguo alright thank you Mase Wairimu harĩa ũrĩ niĩ nĩ niĩ ngũge wanyu na tũrakũhoya ũcoke na mũciĩ ũrĩa kũrĩ ũrĩa okorwo nĩ ũratuona kana okorwo nĩ ũratũigua ũcoke na mũciĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũhingĩte tũhote gũcokereria na wacoka ngoro citũ nĩ cigũcokwo nĩ thayũ na nĩtũkwendete mũno na wacoka hatirĩ mũndũ wa kũhũra na hatirĩ mũndũ wa kũnegenia thank you Wairimu korwo nĩ ũratũigua na handũ hangĩkorwo heoe mũndũ ũraigua Wairimu please Wairimu gũtirĩ mũndũ wa kũhũra in fact woka nĩ maũndũ maku na tũgacenjia mũno magĩrĩre mũno makĩria ndĩra mũirĩtu ũcio rĩrĩa akoneka mũkamũrehe gũgwa kameme kayo ka mũingĩ tondũ nĩ tũkenda gũteithania nake twĩ hamwe na kĩo kĩmara kĩu nakĩo nĩ tũkwenda gĩtindĩkwo mũno ũndũ ũcio ndũkanecokere na nĩ gwenda nao kwĩra andũ arĩa othe mũranjigua lift ndũgacoke gwĩtĩkĩra either cia nduthi kana cia ngari kana cia mũithikiri please offer ta icio tikana nacio
era mume muthie wega Ngai amurathime na mweke wega ndero kugeithia mundu gwitwa Njeri wa Gathuria njira ni wakwao wi wakwao ni wagwitå no matora magwitå. All right, thank you. Twakena nä ngatho Ngai amurathime na mweke wega. Amen. Ino nä tabarä ya njanjo na tå thiä te oro wega ä yo nä bamä kuma kå rä a kå ndå gå gwä two nä Ndeia nä itå ra rä a Ndeia na he kaå ndå kau gå tirä må ndå gatanamakia atä ciana icio ikä heo lift nä ciana cia thukuru nä må ndå wa ndå thi kuma må ndå ciabangä te å ru nake å yå å rathiä kamwe nä korire Stacy kamwe karä korire rä gagithie gagicemania na mundu atihe nyonia njira ni gakimwerethera nake athire guteka advantage amuhingiire thiko ithatu. Andu ni matuikite makoretwo mena unyamu muingi muno and I believe andu ni meguthie magicenjagia na ucio mwanake ucio wa nduthi unyitetwo ni ekwendwo athitangwo na athitango nyingi muno. Kindu kia mbere kuhahama mwana under age iyo kwanja yoha mundu miaka mingi muno ria keri ni njue hari indo amatunyire that is robbery with violence mundu ucio agiru ni gukorwo agibuthira njera na to be an example. Anyway, thank you so much ni tondu wa we uratunyitirira na tuthiite oro wega ino ni tabarira ya njanjo turirikia thaa 4 cia rucini na uririkane gwa kameme gukire na bia urahura star 466 hash star 466 hash star 466 hash ugakorwo riu we ugicagura box imwe thiini wa box icio ithathatu na box ici ithathatu imwe yacio ina iria ina mbeca iria nyingi muno ina 350,000 Kenya shillings na kwina mbeca itiganite 270k uguo ndawara uhure star 466 hash umuthe turahuthira star 466 hash uhuthire yo ndukahuthire riengi umuthe uhuthire star 466 hash maundu maku magikare makiri chonjo mundu gwitwo Jane Maina ona wena ucio ena ciringi ciake ngiri 141 congratulations. Beatrice Derito na kena ciringi ciaku ngiri 119 mundu gwitwo Lea Thuku wena ciringi ciaku ngiri 84 congratulations asante sana and God bless you. Hora star 466 hash. All right, Finels Properties no turathi na mbere nayo. All right, thank you. Na Finels Properties emena broti mwena uria wako tugo gwitwo Kikope kuria kugo gwitwo Gilgil. Kikope ni mkodo mudo gwitwo Gilgil mudo gwitwo no ugari ni akuwe muno tagwa hane njwe ni ahoi na mena broti ya 50 by 100 maramedia ciringi ngiri 300 no ari hakash ukahena ciringi ngiri 260 na uririkane every purchase uraheo burime na umenye icio ni inclusive of title deeds na title ihenagwo every month na umenye open day kana guthie ku site visit every Saturday tau thaa ici ungihurira Finels Properties no magutware guthie kuona mugunda thaa ici na ni haria Kikope handu hega muno na kwina migunda ginya 1 acre na 1.25 na eka ithano 5.1 million na ndendo hure thaa ici umere no wende guthie kuona na bahotho muno ni uririkana gikari kiria getagwo 504 Peugeot riu ora namba eno ni 0709 504 504 0709 504 504 very simple. Riu gakorokera ni na Finels Properties mugakorwo mugitwaro guthie kuona kuria abroad nda tuthie mwena uria ungi twaranirie na aciari aria makeingira. All right, ndona mundu gwitwo gitwarwo kigeria kumabanga na magibangwo nyambe nguririkani ati njira njeru riu kana kindu gwitwo kode iria turahuthira muthenya wa muthi ni star 466 hash star 466 hash star 466 hash choose one box ucokere we ukorwo we mundu we na mbia na ngaithie mutumia gwitwo nyina wa no ngari mundu gwitwo wa masi riu wa masi ni ndirari o hari orari na maundu makwa ni maragithondekirwo na no mega na ndirari ukugeithie wa masi ni ndagitari waku Dr. Kingori na ndero geithie no ngari. All right, MC Paparazzi wa Gilgil met you in the heading to Murang'a Kahuro mathie gwika atia ni uhiki mena guka mena event
tago MC Paparazzi rĩu ũgeithĩke mũno na ũgeithĩrie andũ acio angĩ othe na mũgeithĩrie andũ acio me igongona rĩu. Gĩtoro ũrenda kwĩra wa Maci atĩa? Athũneanĩre ũcũrũ agĩkirĩte mũno wa Maci rĩu arakiria na guoko aruga na guoko kũmwe acurĩtio ũũ onake hana ũguo. no menya nĩ roho njuu tarĩu nĩ tũrarĩ Thursday nĩ twarĩ rĩrĩ kũrĩa Kĩrwara kwa mũthuri wĩtagwo Njoka arĩa makutano ũgĩthiĩ Embu. Rĩu mwanake wa Maci ndakĩrutĩte mũndũ kũu. Mwanake ũyũ wa Marĩnja. Okay. Mwarĩ kũtwara tũindo. Alright. Na kũrĩa aragĩkoragwo. Mũtumia ũcio my brother nĩ akoretwo akĩmũrora mũno. That's nice. Rĩu agĩkiuga tũgĩthiĩ. Tũragĩthiĩ kũu. Na mũrathiĩ na mũreka maũndũ macio. Na mũthuri ũcio nĩ wa Yacua Mecia. Yacua Mecia etikanitho wa Juma. Ati gwake nyũmba matingiuma matatwĩroreire. Koguo ũmũgeithie hau. Na nĩ ndamerire atĩrĩrĩ nĩ manjũririe ũhoro waku ngĩmera nĩ kũgĩire na tũmaũndũ rĩu matiakĩona. Kũgĩire na tũmaũndũ tunini na makoragwo harĩa Kĩrwara etagwo Mr. Njoka. Mr. Njoka harĩa Kĩrwara. Na mũtumia wake na ciana ciake na mwanake MC na ndiramwĩrire atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa watũrutire na kuga gĩtũkinya arĩa tũkinyĩtie etagwo MC Sir Williams. MC Sir Williams kũrĩa Kĩrwara na arĩa othe twarĩ nao kũu Ngai amũrathime mũno. God bless you. Ngai nĩ ciakinya. Na ndauma haha rĩ Saturday rĩ nĩ ndathire Gĩtangwanyi ũthoni wa MC Vikings na kwa kũu ngĩkorana nginya mamu wa Rea wa Nyaboke mũtumia vibe mũno kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Ngware Gĩtangwanyi na Vikings nĩ agĩtwarire indo andũ arĩa marĩ kuwa girigiri othe na kũu Gĩtangwanyi nĩ mandũmire ngeithi na nĩ matwendete twaciamũkĩra mũno warĩ ũhiki wa ũthoni wa MC koguo kwarĩ na ma MC maingĩ nginya MC wa State House nĩ wa Nakuru Gĩtone nĩ akoragwo akĩmanacha mũno nĩ wamũkĩra icio cia Gĩtone MC wa State House. Thank you. Aya God bless you. Rĩu ngeithi icio nĩ ngĩkĩhetwo mũno na nĩ ngwenda kũheana pole kwĩ mwanake wĩtagwo kana mũthuri young father wĩtagwo Njũgũnathia akoretwo karia-inĩ ya matatũ cia banana. Mwanake wake wĩtagwo Ndeno nĩ aragũire kuma mũtĩ igũrũ agĩtua makorobia na arakua. Atwarwo thibitarĩ aragĩikarire ICU. Pole ikinyĩre family ĩyo kũrĩa Kĩamba nĩ kũrĩa Kĩamba na rũciũ kwĩna mũcemanio kwao mũciĩ gwetha mbeca tondũ kwĩna mbiru na naingĩrire ICU na ndanauma na ndanaria mbiru nĩ nene mũno. Tũcikinyia hau icio nĩguo ndagĩka ici inya nao twambe tũthece aya rĩu mũrĩega tũrĩaga mũno ũhoro wanyu nengera ũcio microphone ũrĩ kwakĩrĩte. Yes. Rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. No nawe ngũririkanie we hau ũranjĩrorera rĩu ndenda we wĩke ũguo ũririkane mũthĩ kodi ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ *466# *466# we ũkũheo box ithathatũ box ĩmwe ũcagũre yaya gũkorwo nĩyo ĩna mũnyaka na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno teithio nĩ mũndũ ũrĩa hau hũra *466# maũndũ maku ma gũikara makĩrĩ chonje. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũthuri wa njĩra wĩtagwo niĩ njĩtagwo David Mũturi Kĩarie. David Mũturi Kĩarie kuma ku? Ngoragwo ndĩ kũrĩa Kahawa West nĩ ngoragwo Mombatha nĩ ngoragwo US koguo I move around. Koguo rĩrĩa warakana nĩ ũthiaga US kũhũrwo nĩ ka breeze? Yes. Thank you. Na kũu kwaragia gĩthũngũ kĩrĩa the English of the North. Thank you. Rĩu rĩ Paul nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ ti mĩtheko nĩguo no kũrehete gũkũ ndĩ mũirĩtu ndĩracaria mũirĩtu wakwa wa mbere. Your first born daughter? Yes. Ogwĩtwo Maci Njeri. Njeri muonanĩte nake atĩa? Nyina nĩ mũkoragwo hamwe nake? Aca. Nĩ waciarire mũkiumano na nyina? Twagĩa mwana nĩ twaikarire o hakuhĩ mwaka na kĩndũ rĩu tũgĩcoka tũkĩũranwo.
na rĩu ũgĩgĩthikiumagara kũu guothe wa njĩra no nĩ ũiguaga ngoro-inĩ yaku nĩ ũrenda kuona mwarĩ guo. Yes. Njeri nĩ Njeri? Nĩ Njeri. Njeri aciarĩtwo rĩ? Nĩ wa 88. 1988 nginya thaa ici nĩ mũndũ wĩna mĩaka ĩigana? Nĩ 30 kĩndũ. Ena 30 kĩndũ. Nĩ ũrenda kũmuona? Yes. Na kĩrathimo kĩa mũciari ũkĩmũnengere? Ĩni. Na yũngĩkorwo na mathĩna? No ndĩmũteithie. No mũteithie? Yes. Hau akĩrĩ hega mũno. Ndirega kũigua thuri tawe. Na rĩu mwatigana na nyina we wa Njeri nĩ wacokire ũkĩhikania? Ndĩna ciana ingĩ. Na nĩ ũrĩ family? Yes. Mũtumia wĩ nake? Ĩni. No nĩ wamwĩrire ũhoro wa Njeri? Gũtirĩ mwana wakwa ona ciana ici ingĩ ciothe nĩ ciũĩ. Nĩ ciũĩ? Na nĩ ciũĩ ndĩ gũkũ. Na nĩ iretha na nĩ marenda kũmenya Njeri wao kũrĩa arĩ? Ĩni. All right, this is very wonderful. Rĩu ndĩrenda atĩ nyina etagwo atĩa? Nyina etagwo Rahab Nyambura. Rahab Nyambura. Rahab Nyambura. Muona nĩ mũikaraga kũ? Tukionana Nyambura ndarutaga wĩra wa makanika Naikuru Shababu. Rĩu nake Nyambura arutaga wĩra handũ kamũkawa-inĩ thoko-inĩ ya Shababu. Rĩu hau nĩho ndathiaga kũnyua cai na hau nĩho tuonanĩire. No muonanĩire? Icikĩũmbũrana? Na tukiamua gũikarania. Naguo nake ngoma agĩgĩũka? Agĩũka agĩtũhurunja. Na rĩu rĩ kwao kwarĩ rĩu kwa nyina wa kairĩtu gaka gĩcagi? Nyina rĩ Nyambura njĩrĩte kwao nĩ Ng'arua. Nena ũnyandĩkĩre those details. Ng'arua handũ hetagwo reke njuge ndingĩririkana. Etagwo Nyambura. Etagwo Nyambura. No arutaga wĩra Shababu? Arutaga wĩra Shababu thoko. Thoko? Nĩo tũkĩona. Endagia cai? Endagia cai. Nyambura wendagia cai thoko kũrĩa Naikuru Shababu, no we woimĩte Ng'arua. Nĩ muonanĩire na mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo David Mũturi. David Mũturi arĩ makanika. O mĩendanĩrie-inĩ ya cai ũguo mũkĩendana tondũ mwakĩrĩ mwanake na mũirĩtu. Na mũgĩcoka gacagaca-inĩ ĩyo ũguo rĩ, mũhuri wa mbeũ agĩkĩhura mbeũ, rĩu agĩciara kana gagwĩtwo Njeri. Na mũthuri ũyũ nĩ acokire agĩthiĩ mwakĩtania Ngai no athire akĩmũteithia akĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ, no nĩ etaga mwana wake mũirĩtu wake ũgwĩtwo Njeri. Njeri nĩ ũrethwo nĩ baba wanyu, rĩu we wĩ mũndũ mũgima. Nyina wa Njeri agĩkorwo nĩ ũratũigua tũmenyithie kũrĩa Njeri arĩ. Mũthuri ũyũ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩndĩtiguo? Nĩguo. Rĩu currently ũikaraga? Currently njikaraga US, no njikaraga ngĩũkaga na ngĩthiaga. US ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ nyandĩkĩtwo wĩra handũ, wĩra wa nursing. Wĩra wa nursing? Yes. Akĩrĩ wega. Nĩ yambe njuge ona twĩ kũu US nĩ twĩroragĩra Kameme na tũgakenio nĩ wĩra ũrĩa mũraruta. Nĩ mũraruta wĩra mwega na nokĩo ndĩna courage ĩyo ya gũũka tondũ wĩra wanyu nĩ mwega. Thank you so much. Na ũikaraga state ĩrĩkũ? Indiana. Indiana? Andũ a state ya Indiana nĩ mwageithio nĩ mũthuri ũyũ? David Kĩarie wa Indiana nĩ amũgeithia. David Kĩarie na nĩ akĩmũgeithia mũno. Ngai amũrathime. He mwanake wa rĩu my cousin wĩtagwo Gakunga, no we aikaraga Texas. Okay. He Gakunga ũngĩ ũikaraga Indiana. Wĩtagwo Zach. No mbarĩ icio. Okay. Mũkĩgeithĩke nĩ njũĩ thaa ici nĩ ũtukũ. Thaa ici githĩ ti ũtukũ rĩu? Nĩ ũtukũ rĩu metoro. Thaa ici no makorwo magĩthikĩrĩria njanjo hwaĩ-inĩ. No ĩthikagĩrĩrio mũno tondũ rĩu ihinda rĩrĩ nĩ midnight. It's midnight now. All right. Na andũ a US no mũnyandĩkĩre thimũ mũngeithĩrie mũnjĩre kana mũthuri nĩ mũmamũmenya kũrĩa kuma Indiana. Rĩu mũthuri ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie Njeri. Okay. Na Njeri ngwĩcia ihinda rĩrĩa ndakuonire warĩ mũnini ta rĩa mũico warĩ kĩndũ mwaka ũmwe, no nĩ kahinda na nĩ ingĩenda gũkuona rĩngĩ, na rĩu hihi kũngĩhoteka ingĩkuona ndingĩenda tũcoke kũranwo, ingĩenda tũkorwo tũkĩonana mũno makĩria, ona hihi ona ũndũ andũ mangĩhota gũikarania na gũthondeka ũndũ ta andũ amwe,
na hena ciana ingĩ na othe nĩ manjĩrĩte ngwethe nĩ ũndũ nĩ mangĩenda gũkuona na gũkũmenya na nĩwe mũkũrũ kũrĩ othe. Ndenda ũmũririkanie mamu wao ũrĩa etagwo. Mamu wao etagwo Rahab Nyambura. Mamu wanyu etagwo Rahab Nyambura na nĩoete na kĩbandĩ na rĩtwa rĩakwa etagwo Rahab Nyambura Mũturi. Na hĩndĩ ĩyo twauma Shambabu twathire kũrĩa gwĩtagwo Kamae West. Na rĩu gũgĩtagwo Kahũa West no hĩndĩ ĩyo yarĩ Kamae na tũgĩcoka nĩ ndamatigire kũu mũciĩ na mami ngĩthiĩ Mombatha. Rĩu ndimenyaga kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ihinda rĩu. Rĩu nĩguo ndacokire kwĩrwo Nyambura na mwana nĩ mathiĩ, koguo nĩ ingĩenda kũmuona na ingĩmuona nĩ ingĩkena mũno na njigue maũndũ makwa maiganĩra. Alright, thank you. Ũcio nĩ mũthuri ũrĩa mwarĩ ũgwĩtwo Mercy Njeri na nĩ njũĩ Njeri nĩ ũkwĩyumĩria na nĩ tũgũikara tũkĩaranagĩria na Ngai akũrathime. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ break na nĩ twarĩkia session yaku ĩrĩa rĩu ume wacoka kũrĩa Kamae ũngeithanĩrie, wacoka US ũngeithanĩrie, ũmere ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Thank you so much. All right, thank you so much. Nĩ thengiũ mũno. Tondũ nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 4. Kamwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makĩria arahoka sachamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩnyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4 karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ sachamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 wagaci mona nekomoza kwĩgangara na Vaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme kayo kamũingĩ Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, tuko nĩ gwa Kameme kayo kamũingĩ na tũthiĩte oro wega na ũririkane atĩ ithuĩ gũkũ tũrĩrĩkia nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ kendolekana kana yetĩkĩragĩria mũndũ gwĩtwo no ngari wĩ sawa ndĩrenda rĩu maingĩre tondũ twĩna ndagĩka ingĩ 10. Oh. All right. Ndĩreciria kairĩtu kau kairĩtu tukwaraniria nawe kairĩtu kau karĩ na kahurĩ tũrabatara rũgano rwako nĩguo tũmenye ũrĩa kũrathiĩ tondũ hena ũhoro ũrahithanio nĩ goke tondũ ko karĩ ho na marĩ na kau no twende goke Juma na mamu wao koguo matwarĩrie tũgũbangana ona ndĩrenda warĩrie mũthuri tondũ wĩna namba ciake ũmwĩre ũguo atũnengere namba cia mũciari ũcio ũngĩ tondũ nĩ inyitanĩte. All right, thank you. Nĩ tondũ wawe harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na gwĩke wega na ithuĩ tũrarathĩra mũthenya tũkoiga nĩ mũthenya mũrathime. It's a blessed day. Gĩtoero nĩ ndona mbica nĩ iraharũrũka nĩ wagĩrĩte mũno na gĩtoero tũiguire weti wa Gen Z. This is Generation X. Wewe wa generation yako The millennials. Yes. All right, chalo no wa X. Yes, the coward ona kene millennials. No rĩrĩ no ndĩreraga mũndũ ndĩrera mũthuri mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Ndĩrera mũthuri mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Nona kĩndũ kĩrĩa kĩratũma wone millennials nĩ agire gũkorwo na what we call revolution. Nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ tũgĩkũra rĩ
twakoraga tũĩ weka kaũndũ gaka rĩ Ũkũhũrwo ta mboco. nĩ ũkũhũrwo kana mũciari waku ekuga atĩa. Rĩu Gen Z they don't care. They don't care. Yes. They don't care. Kama maraiga kaende. All right. Rĩu rĩ. Ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie KJ mheshimiwa. Akiuga nyamũ icio nĩ araigire Photoshop. Araigire nĩ a super producer editor. All right. Nĩ kuona ũrĩa kuona. Nĩ kũu kũrĩ onao kũu. Ona kũu kena editor. Ndoiga nĩ kũu ndagurete mekuo. Gen Z. Na manjĩra rĩu ũrĩa ũmarũgamĩrĩire wĩtwo Stacy. Anjĩra rĩu manyitanĩte and they don't care marenda gũgacagũra andũ arĩa magacagũra na nĩ makai mobilize ũguo those people are powerful. They organize a demonstration online ne makoimĩra. Rĩu iretwo mau ya rĩrĩ ya online ti ya mũtitũ. So nĩ mwaki. Yes. Anyway, thank you so much mũndũ gwĩtwo Gĩtowero. Na nĩ ndĩrenda ndĩmaririkanie kaũndũ karĩa ka broti Finels Properties. Aya nĩ andũ mena broti tugire kũrĩa nĩ kũrĩa nduka nĩ ũrathiĩ Gĩkope mũndũ gwĩtwo Gĩtowero. Harĩa Gĩkope Hanyama. Gĩkope Hanyama rĩu nĩ area mwena ũcio wanĩrĩ na Finels Properties makũnengere broti ya 50 by 100. Just imagine marakwenderia 50 by 100 na ciringi 300,000 no wagũra cash ũkenderio kĩrĩgo gĩgwĩtwo 260. Ugo niguo kuhana na broti series ina ready title deeds na kuona mugoda no every Saturday na uratwaro free of charge na mbeca wana yanari ni inclusive na kirugo gĩgwĩtwo title deeds na mena mĩgũnda mĩnene ya 1 acre 1.2 5 acres 5.1 tata warandige nao tondu marĩhi nĩ pole kana no ũrĩhe kaci. Ero mahũrĩre thimũ ĩno oro rĩu ũmere nĩ ũkwenda gũthiĩ kuona mũgũnda 0709504504 0709504504. Gĩtowero nĩ ũririkana nĩ wakoreire ngari ĩtagwo Peugeot 504. Peugeot 504. Eni. All right. No ndigũcia no wamĩkorereire wega hĩndĩ ya yoigaga gũtiarĩ ngari ĩngĩ yoigaga na icio ciakuaga Nyĩrĩ kwĩragwo Nyĩrĩ matu-inĩ. Ndakorire gĩthirani. Yes. Na andũ arĩa marĩ nacio nĩ andũ rĩu ndiakoragwo nĩ mũndũ wa kũrindwo akoragwo atĩ kana gaka ndĩgakũrindwo. Mũndũ ũmĩtie rwototia. Rĩu gwitũ gĩcagia mũthuri wetagwo Gatũkũyũ Sawmill ũcio kwanja agũraga igĩrĩ pick up na Peugeot na Suran na Saloon. Na ona Range Rover arĩ na igĩrĩ ya white na ya orange nĩguo gwathiaga Mercedes otagwo. Area rĩu mũndũ 544 yarĩ ĩmwe tu. Haya 404 Peugeot yarĩ ĩmwe ningĩ ya mũndũ gwĩtwo mũthuri gwĩtwo Morethi. Etagwo Morethi. Mũndũ ũcio ũngĩ warĩ na ngari tondũ ngari tirarĩ na harĩa thirikari ĩrenda gũtũroria rĩ ĩrenda gũtũroria hau atĩ mũndũ ũrĩa wĩna ngari nĩ ũmwe erĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ nake warĩ na ngari yarĩ Chevrolet nĩ mũndũ gwĩtwo Lucas Jararohi. Etagwo Lucas Jararohi. Kana ithe wa Wanũi. Acio nĩ marĩ na bikabu. Ũcio ũngĩ nake etagwo Irenge nĩ arĩ na kĩrori kĩa hino nĩ gĩakuaga andũ a Nyakĩnyua. Twakuaga na rori ya Nyakĩnyua na rori iyo tũgĩthiĩ kuonio mĩgũnda ya Nyakĩnyua. Rĩu ngari no ngũtarĩre. Nĩ ona niĩ hĩndĩ ĩyo matukũ mau rĩ ndarĩ na ngari no nĩ ya gũicũhia benjo. Okay. Na njĩra gwĩtoroiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ wega mũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ tondũ rĩngĩ andũ amwe nĩ mekĩrirwo heho ĩno Generation X na acio angĩ matirahota kwaria but now this Gen Z rĩu nĩ maroigire nĩ moka gũtũrũĩrĩra tũkoiga ĩtagwo revolution. Tũkoiga gũtirĩ hĩndĩ andũ othe mangĩkirio na nĩ tũrakondemn mũthigari ũcio ũrarathire mwana ũcio. Those people they were very peaceful. It was a peaceful demonstration so we condemn gĩko gau kĩrekirwo na kũratuĩka mũthigari ũcio. Gen Z moiga atĩ mũthigari ũcio yumĩri kana mamũgĩre. It is as simple as that. Anyway niĩ ndĩrenda gũkũririkania kũrĩa kwĩna mbeca ndĩrenda hũre star 466 hash. Ndĩrenda ndore kahe we wĩna guoko kwega ũkĩria na guoko kwega mũndũ gwĩtwo Gĩtowero star 466 hash. Ndĩrenda ũcagũre box imwe ndĩrenda ũnjagũrĩre haha cagũra box imwe box number 5 ũthiĩte oro wega
twina ndagika ingĩ coke tuthie twenda guthie break ya kĩrĩwe commercial break tucoke ha nĩ ndekĩra box number 5 ndore kana gĩtwara we mũndũ wa Nux kana woke na kũgũrũ kwa mũthemba ũrĩkũ itarire ka message karĩa kangĩgoka gagũtũra oops kana congratulations agĩ tũtaragĩcokerio twandĩkĩrwo oops twerwo box number 5 yuma na noti koguo iga box number 4 yuma na kĩ 2k 294,000 Kenya shillings gĩtoro yo nawe rĩ nĩ ũkwenda ũkahoyaga rĩmwe anyway ndĩrenda hũre star 466 hash cagũra box ĩmwe koguo ũgũcagũrĩte box ĩyo yuma hau thutha we nĩ ũngĩathiĩ na 296 rĩu ndĩrenda nyambe hutia tu o arĩa mena kĩng'otore arĩa makoretwo makĩrĩa ing'otore ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kimaru ena ciringi ciake 219 mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wamoyo ena ciringi ciake 218 mũndũ ũgwĩtwo John Derito wa Home ena ciringi ciake 195 mũndũ ũgwĩtwo Lucy Gathoni ena ciringi ciake 84,000 meka atĩa mahũra star 466 hash nĩguo ndĩrenda we wĩke maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo ndatũrĩkanie na andũ aya rĩu inyuĩ mũrenda gũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo tigĩtie seconds cigana ona 1 minute ndĩrenda arĩa marathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Finels Properties arĩa marathiĩ open day ndĩrenda ũhũre thimũ oro rĩu tondũ mũgũnda nĩ ũrathiĩ kuonio o thaa ici nĩ kũrĩa Kikope harĩa girigiri ha nyama ndĩrenda mona mũkũrĩa nyama hau ndĩrenda waranĩrie nao oro rĩu 0709-504-504 0709-504-504 na ũririkane nĩ broti cia mũigana wa 50 by 100 yoenderio na thogora wa cash price ĩno nĩ 260,000 ngiri magana merĩ ma 60 agĩkorwo kũgũra cash na every purchase ĩna mbũri ũririkane oro ũguo na ũririkane mena icunjĩ nene na kwĩna maĩ na thitima kũu maũndũ nĩ mega ndĩrenda ũhũre thimũ ĩno ya Finels Properties 0709-504-504 0709-504-504 ũgĩe na broti yaku kũrĩa gwa Finels Properties rĩu ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ tũrũge kĩrĩa gĩgwĩtwo commercial break ya ndagĩka cigana ũna NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 hash. Uthake na namba 6 cia munyaka. Kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash. Uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa Rũkaiga njĩkire rũkĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte nĩguo kũgwatha na Kameme TV.
Meme TV, muthegi wa ruriri. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatragwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. heirwo lift na nduthi nä må ndå okimara mari å guo gä kuaga harä a macawairi mucari harä a hetagwo må tarakwa harä a hetagwo ha Thakaria na å horo å cio ndwagä å kire o wega. Mwana å cio nä acokire agä thiä makä å ra marä erä å yå å ngä nakä ora na nduthi oima nduthi å yå å ngä athiä kå ria må ndå macemanie nake amå he direction ya kå rä a angä ona njä ra ya gå thiä kwao. Nake å cio akorire no hiti ya kawaida ä gä thiä kä muoya ä kä må haha makä ria ma thikå igä rä. Å yå nake rä nä kå racokire kå ramenyeka kå rä a kä må ndå gä kä
kiretwo Kipkorir gikomborete ni anathire aracoka arakorwo nyumba yake kwina nguo cia muiritu uyu no muiritu ndaroneka currently mwanake ucio wa nduthi evorithi na ningwenda andu a nduthi hare handu hetagwo Mutarakwa Hathakaria munjire mwanake uyu mitugo yo kana ni muwe kana mwanake ucio neruta mitugo ya muthemba ta ucio tondu era kumuthukiria ritwa na muri andu wega. Alright, ni turetha muiritu ucio aretwo Wairimu Mase Wairimu ni mwana wa class 8 aiko ni muonete muiritu ucio twirei na Mase Wairimu agiko ni uratoigua gutire bare gukorwa giuka mucii endo kuhurwo ni mundu tondu ni mutino wa kunyitire. Alright, thank you. Na wedreda uhure star 466 hash uhure star 466 hash riu ukunengerwo namba 5 reke nguhe riu he customer chance ugucagura namba iriku ici 6 box number 2 etorore box number 2 ina ndui na seima no to ukigayana box number 2 ndekira pini haya kadole ora atwerwo ndona ni yakunya 50 yakwa keu joke ndole message iyo gikoragwo irumireire Manyare please soma hizo message from Mount Narok no rukire kiroreka ni urahitia ni kuhura thimu na riu thimu ndwagiru ni kuhura tuyonea twerwo oops ni twahitia ugusagurite box number k na box number 2 koro wasagura box number 5 ina ngiri magana maigana ngiri magana mathatu ma 630 magana mathatu ma ngiri magana mathatu ma 306,495 uguo niguo tungeka. Anyway, wendera ukone chance hura star 466 hash box icio nicio ciina mbia. Alright, thank you. Ndenda tuthie mwekwe mwe nginya mwena uria ungi hari mwale wa ithe witu tumenye kurathi atia. Alright. Rero kuria Mount Narok borithi ni iranyarira andu borithi tuikite mikora cigaga nyambo kuma Mount Narok guthie muico wa Arami ngari cietagio 200 nduthi cietagio 100 o muthenya na makoragwo hau 24 hours makiunganagia mbeca kuria Mount Narok borithi ni ituikite mikora niguo gwagituika ucio ni muthikiririo mwe witu ekuria Mount Narok. Alright, tugithie mwena uria ungi. But before we do that, urikane njira huthu ya cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka ugacithobocania ugacoka ugacikira thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 cithobocani we uria ukwenda ucoke ucitume thiini wa 24224 twi hamwe. Alright, tuthie mwena uria ungi. Riu mwari wa ithe witu uhoro waku Timuru riu wanjira witagwo Njitagwo Margaret Ruguru wa Kanyua. Margaret Ruguru wa Kanyua. Riu ri kuma ku? Njikaraga Githurai no gwitu ni Murang'a Mugoiri. Okay. Githurai kia mwena uriku? 45. Ni aria hari ni gukinya riri ka muthigitini. Hau 3D. Juma Githurai diatigirire nyamu icio. Ndoti ugithina oima reri ugithina mwihoko ni walking distance. Ni kindu gitwo Githurai ria mbere guthie thathiite hindi ya kari gabara karia kari gatene na hari na roundabout yari hau. Na ni hari na muka wa anake meitaga Forte na Gaiti. Na mwena uria ungi kware nduka cia Kabui wetagwo Kabui Empire. Na Kabui ni twamutwaragira thuti cia sekena ni gutu promote tuti ati ona endaga gwikira ari muthuri mwega aciguraga tu atu promote
Okay. Imwe agacoka rĩu agacoka akahe athuri arata ake. Gĩtũngĩa harire nĩ twathiaga gwĩka bui. Na Gĩthũrai-inĩ kũndũ kwega nĩ kumaga andũ a bata. Andũ mambagĩrĩria hau. Nĩ kwega nĩ kwagĩrire mũno rĩu na ũici gũtirĩ. Rĩu rĩ woka haha wanjĩra nĩ ũretha. Ndĩretha my brother ũrĩa first born gwitũ. First born. Your first born brother. Orire rĩ? Orire 1987 nĩguo imire mũciĩ. 1987. Mahĩngĩcana na baba magĩkora kaũndũ hau. Hĩndĩ ĩyo warĩ kũ? Niĩ ndarĩ o kũu mũciĩ nĩguo ndekaga class 8. 1988. 1987. Na koguo inyuĩ nĩ inyuĩ mwekire niĩ ndekire ya kerĩ. 8 ya kerĩ. Tondũ 8 ya mbere yekirwo 1985. Ndekire ya gatatũ. Nĩguo the first 844 yekirwo 1985 yoka 86 ũguo. Na nĩ ĩragĩthirire. Nĩ ĩrathirire. Rĩu rĩ your brother rĩ ũrĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 68. 1968. Na rĩu hĩndĩ ĩno agĩũka kũhũra 1987. Nĩ arĩ o mũnene? Arĩ mũnene tondũ nĩ akĩingĩrĩte form 1 no athomirio mwaka ũmwe tu. Gũkĩgĩa na gathĩna ũguo na mũthee. Karĩ gake? Kwarĩ tũmaũndũ tũtathiaga wega na baba. Tũrĩkũ? Agakorwo ena kamũciĩ kangĩ na hau ũguo. Mavanyu? Na rĩu nĩho harehaga thĩna tondũ ndatũthomithirie, let me say that. Na ndakĩigua kĩrĩ form 1? Nĩ aingĩrĩte no rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa pressure ya mwena ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũgatuĩka nĩ tũkũ drop out. He mũndũ wa dropire out kana ũrĩa nĩ kũrorire? Aca ti kũrorire tondũ na kĩrĩa gĩatũmire niĩ nĩ njũĩ nĩ ndarĩ the cause tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twathiaga gwĩka kĩgeranio kĩa 8 na ndiririkanaga wega nĩ atĩa gwathire nĩguo okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ tigana na ũyũ nĩgetha akahote gũthiĩ gwĩka kĩgeranio. Tigana nao? Atigane na nĩ hagĩire na kaũndũ gathire itaririkanaga karĩ karĩkũ nĩguo okire akĩmwĩra baba tigana na ũyũ tondũ nĩ wamenya nĩ hĩndĩ arathiĩ gwĩka kĩgeranio. Kamũcongoranĩte na baba wanyu? We? Aca baba itũ akoretwo arĩ na tũmaũndũ tũtathiaga wega. Rĩu nĩwona rĩu wathiĩ kũmwĩra akũhe kĩndũ rĩ agakwĩra gũtirĩ na arĩ na mbeca. By the way arĩ na mbeca, akoragwo arĩ mũndũ waikarĩte wega mũno. No rĩu hakarehe thĩna tondũ ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩna pressure mũno. Rĩu akahana ta hatũtenga. Rĩu my brother akĩhana ta kũmwĩra ambe atigane na niĩ. Rĩu hau nĩho amwĩrire niĩ ndũkũnjatha na ndiũkwenda gũkũ gwakwa rĩngĩ. Rĩu hau nĩho my brother andropeire cukuru na akĩũra. Nĩguo. Alright. Rĩu rĩ your brother rĩu okay mamu wanyu arĩ ho? Mami itũ arĩ ho. By then mami itũ arĩ ho no ndangĩaririe. Kwarĩ kũu mũno? Mũtumia ũyũ ũngĩ ũkuoywo rĩ marĩ itũra rĩmwe? Mũno kwanja. Marĩ itũra? Nĩ arĩ na ciana? Macamanĩtie kũu kambĩ-inĩ tondũ baba aigĩte kĩrabu na akaiga mbucĩrĩ. Nake mũhiki nake aigĩte serious. Nĩ arĩ na family? Arĩ na family tondũ aumĩte ti kũraihu, about 2 kilometers kuma gwitũ kũrĩa oimĩte. Mũtumia ũcio oimĩte na ciana. Koguo nĩ kũhika ahikĩte? Nĩ ahikĩte no agathiĩ kũhana ta ekwĩikaria. Makĩona na mzai agĩthũka mũtwe? Mzai nake agĩkĩona mũhiki. Akĩona rĩu ambĩrĩrie kũmũrekarekia? Gũtũrekia biũ. Mamu wanyu eho thaa ici? Mami witũ nĩ ahurũkire
2021 na rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Njagi kũngĩhota umĩra hau ũguo rĩ no ũthiĩ ũnjũkĩre na ngacibũ ya mũtumia ũyũ tondũ gĩtongoro nĩ kĩrathiĩ gĩkamũnyita rĩu rĩ 2021 nĩguo ahurũkire baba wanyu baba witũ eho moya kengũrie no maikaranirie nacio biũ asan after kumwĩka atĩ indo iria ciothe arĩ nacio rĩ kumwĩka atĩa indo ciothe nĩ ũcio atigirwo nacio atĩa rĩu matiagĩkinyire handũ rĩu makĩhĩtania biũ no broti arĩ nayo akĩendia makĩrĩa nake agĩcoka akĩmũtigĩra ĩngĩ yarĩ ho akĩmũtigĩra rĩu ainũkire ũguo mũthee magarire ũguo agĩcoka agĩkorerera mũkũrũ agĩcoka gwitũ na mami akĩmũnyita no nĩ acokire akiuma agĩthiĩ agĩũka rĩu kwambĩrĩria kũruta mawĩra macio ma mbucĩri ambire agĩũka na gũkũ gwĩtagwo gĩcagi gĩa Ngakaiaba na karutaga wĩra mwega mũno no na akĩambĩrĩria kuona tũindo no na atona ona kuo kũu akebanga atĩ amuona onoka kũu rĩ agĩa indo rĩ akahikania rĩngĩ akebanga ningĩ kũu na rĩu rĩ rĩu wanjĩre rĩu aikaraga kũ gĩcagi kaĩ ningĩ gwathũkire nĩ gwathũkire tondũ rĩu akĩrĩa ciothe agacoka akĩinũka akora mũciĩ wake no mũrũgamu tondũ mami arĩ mũtumia mwega mũno na atumia ta acio ndiũĩ kana nĩ matũire matitũraga nĩ tuongereire aigana thengiũ mũno rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩ njũĩ arũme nĩ marebundithia rĩu atĩ wathiĩ woyana na nyarari na kũguo ũrenda gũka kwahama indo ciaku na ũtigĩte mũtumia wa mbũri mũciĩ ahorereire na nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ arakuire arĩ ona ruo arakuire na ruo na gweterera mwana ũcio wake atũra gũiga na arĩkorwo nĩ agakiuma na njĩra agĩũke no nĩ twacokire nĩ okire 1988 mwanake kĩbandĩ gĩake agĩũka niĩ ndarĩ cukuru agĩũka gwĩka atĩ kĩbandĩ no after kĩndũ 2-3 days ona ndoigire agĩthiĩ oigire athiĩ kũiyũria kĩbandĩ 1988 no ndacokire na mũciĩ nĩ kũrakara arakarire ndaumire mũciĩ mũndũ mũrakaru biũ nĩ ũndũ wa kũndropithio kĩrĩa thukuru na kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tũgĩcoka tũkĩmuona kĩndũ 1990 hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga atĩ anyitwo na mũithikiri waiyĩtwo no twamũria agĩtwĩra nĩ kwenderia ndeirio mũithikiri ũcio tondũ ambĩte akambĩrĩria gũtuĩka supplier wake indo cia nduka akenderio mũithikiri by then niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndokĩte Nairobi nendagĩria indo kũ hĩndĩ ĩyo supplier kũ na gũkũ Kawangware na gũkũ Kawangware alright rĩu kandeweri gũkũ ĩkĩruta biacara no nĩ njũĩ nĩ arakarire ndiratũmwarĩrie nĩ agũcoka ũmũthĩ nĩ mũrakari tondũ ona twathiĩ kuo nginya mami witũ nĩ okire na makĩonana gĩcagi kĩrĩa gwĩtagwo gĩcagi kĩrĩa Hiroku mũkawa ũrĩa Hiroku gĩcagi gĩkĩ kĩngĩ na nĩ mũndũ aikarĩte wega mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo no gũsupplyaga indo na nĩ arĩ na nduka nene mũno ũyũ tũreta etagwo James Maina alright ndĩrenda twarĩrie James Maina mũndũ gwĩtwo Chalo na Chalo ngwĩciria rĩu nĩ ũraikara ũkĩroraga Chalo Ngai akũrathime tũraria ũhoro wĩgiĩ James Maina orire kwao 1987-88 no nĩ agĩcokire kĩndũ 90 nĩ acokire nĩguo ngwĩciria monanire rĩa mũico tiguo
1992 na ikaraga kũrĩa Hillock na asupplyaga indo o cia duka na nĩ arĩ na duka nene mũno ya wholesale na mahĩtanĩrie James Maina mahĩtanĩrie na ithe rĩrĩa ithe amwĩrire ake drop thukuru ngwĩciria nĩ ũrĩa wonaga rĩngĩ mũciari nĩ agĩka atĩ na ĩkĩona nĩ gwakĩrehwo mũthee ningĩ nĩ yongereraga bamĩrĩ kangĩ ũndũ ũcio ũgĩkĩ affect mũkũrũ na ũndũ ũcio wa affect mũkũrũ kaingĩ ũrĩaga boy child mwana wa kahĩĩ kaingĩ nĩ ũcokagĩrĩrwo nĩ ruo rwa nyina tondũ nĩ hakoragwo thĩinĩ wa psychology nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo wendo wa mwana wa kahĩĩ harĩ nyina ĩtagwo high affinity towards the mother na ko kairĩtu nako nĩ gakoragwo na high affinity towards the mother towards the father nako kairĩtu ruo rwa baba rũrĩ ya kairĩtu tondũ me close mũno na ikio njuga muthuri we hau ndukanaikare utaciarite kairĩtu nĩ ũru mũno ata ũkona mwaki mũno imwana ititindanagira na nyina na no gũkĩga tondũ muthuri nĩ ũgacoka arathimane rĩu no ngwendaga kwaria ũhoro wĩgiĩ muthuri mwanake ũyũ gwĩtwo James Maina nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na nĩ njũĩ nĩ warakarire you had all the reasons cia kũrakara nĩ warakarire rĩu rĩ maũndũ nĩ macenjirie nĩ njũĩ nĩ watuĩkire mũciari na rĩngĩ onayo ũgĩthiĩ ũkĩhikania wahikania rĩngĩ ningĩ nayo ũgĩcoka ũkĩigĩrĩre ĩngĩ ũkĩohana ũrĩa mahĩtia marĩa baba wanyu ekĩte rĩu korwo nĩ niĩ we no kweheria maũndũ macio njũke nyone andũ aitũ mamu wanyu rĩrĩa ũkũmenyithia nĩ ahurũkire 2021 na ahurũkire o agwetereire na ngĩmenyithio nĩ your sister ũyũ gwĩtwo rũgũrũ wanyu aranjĩra kĩũndũ kĩu ngwĩciria nĩkĩo kĩarĩire mamu wanyu ko tangĩcoka na mũciĩ alright niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩke ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa *466# *466# ũkũheo box 6 cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbia ciaku *466# nĩyo ĩna box ĩna mbia ciaku ĩmwe yacio ũkũheo 6 boxes changamkire ĩmwe alright ucoke ngũtũme kũrĩa gwa Finels Properties mena brot cia mũigana wa 50 by 100 ciĩ harĩa handũ hetagwo Girigiri mwena ũcio wa Gĩkopĩ norenderio na discount price ya 360,000 Kenya shillings agĩkorwo nĩ ũkũgũra cash brot mena ingĩ nene cia 1 acre 1.2 million brot mena ingĩ cia eka 5 5.1 million na ici no ũrĩhagia oro kahora na Finels Properties nĩ makoragwo na title deeds ũririkanio guo makoragwo na title na mbeca ici nĩ inclusive ya title na any cash payment ĩno ũroimĩre na kĩrĩa na mbũri me orera mwanĩrie nao na nĩ maratwara andũ open day agĩkorwo ndũrĩ kũndũ gũthiaga ũmũthĩ no nyende ũingĩre ngari yao magũtware kũrĩa ũthiĩ wone ng'ũndũ 0709504504 ndĩrenda woe namba ĩyo 0709504504 site visit nĩ mũthenya wa Saturday every Saturday akorwo nĩ ũkuoneka ũmũthĩ na okorwo nĩ ũkuoneka wengĩ ũgathiĩ na gũkũ kwĩna maĩ na thitima and it is a gated community gũkũ nĩkuo ũthiaga ũgaka nginya tũ Airbnb tondũ no hakuhĩ na area ya Gĩkopĩ hĩndĩ ya safari rĩrĩa andũ makoragwo makiunanĩra kũu nginya ona weekends tondũ nĩ iraha ciothe ikoragwo na kũu ona twana tũingĩ kũratuĩka twaciarĩirwo na kũu rĩu twagĩrĩirwo na kũu tũgĩũka gũciarĩrwo na gũkũ tondũ kũu gũkoragwo na raha mũndũ wothe wĩna marambĩrĩria kũgĩa rĩu ndũgũ falling in love mũndũ gwĩtwo Chalo rĩu nĩ atwaraga mũndũ njĩra ĩyo ya Naikuru na ĩkorwo nĩ mũgĩte ndũgũ na mũndũ ndarĩ agakũroria njĩra ĩyo he is not serious with you nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgũtwara mĩena ĩyo koguo nĩkĩo ndĩrenda ũhũre namba ĩyo 0709504504 mwanĩrĩ na Finels Properties wegwatĩre broti yaku rĩu ndĩrenda twaranĩrie na mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha ndĩrenda warĩrie your brother James Maina ũmwarĩrie
nawe nĩ njũĩ rũgano rũu rwothe nĩ ũrũĩ rwake wega mũno na ruo rũrĩa mũrĩte nĩ ũrũĩ nĩ mũrĩ ciana ingĩ twĩna ciana ingĩ na ũmwe nĩ erĩte kũhurũka 209 na tondũ ndĩrona o tũkĩaria maithori magaitĩka nĩkĩ gĩkĩ what is this nĩ tondũ wa mami witũ tondũ arakuire amwetereire na nĩ tũĩ maũndũ marĩa twageragĩra marĩa mwageragĩra meaning yani maũndũ marĩa tũthiĩrĩire through tondũ tiga nĩ baba maũndũ macio mothe twaikarĩte wega mũno niĩ tani hakwa nĩ ndareretwo wega mũno tũtirĩ kĩndũ twagaga no nĩ gwakinyire handũ maũndũ magĩcenjia oro rĩmwe ũrĩa gwĩragwo gwathũka o rĩmwe gũgĩthũka o rĩmwe na gũtigana gũcoka kwagĩra thũ nĩ tũkĩhang'ĩire ithuene tũtingiuga nĩ tũikarĩte ũru he ũndũ mũingĩ ndagũkwĩra wĩra wa mũciari warĩ gũgũciara no adecide gũkũrera kana arege gũkũrera no adecide gũgũthomithia kana arege no tondũ nĩ waima thĩ nawe ndwĩhũrĩre-ine na ndũkanambĩrie gũikara ha atĩ njainĩ cia kwĩiguĩra kĩeha na tha wĩnyitĩte rũthĩa atĩ ugage tiga nĩ ng'ania vitũ twĩna Ngai ũrĩa mwene indo ciothe nĩguo ndĩrenda gũkwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nona kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda twĩna Ngai ũrĩa mũheani wa indo ciothe maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa I think nĩ thimo nĩ ũkũndorera njagĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno na igũrũ na indo iria ciothe ciekuo ona mabũrũri ma rũraya ona andũ arĩa makoragwo kuo nĩ cia Ngai nona nginya Gĩthũrai kĩu nĩ kĩa Ngai na broti icio ciĩ kũu Gĩthũrai nĩ ciao nĩ cia Ngai Ngai no nĩretwo nĩ Psalms 24 verse all right Gĩthũrai kĩu nĩ kĩa Ngai harĩa hothe ũngĩenda nginya Runda nĩ kwa Ngai nginya gũkũ tũrĩ nĩ kwa Ngai mũndũ nderirio gũkũ nĩ kwa Ngai kameme gaka tũkoragwo nĩ ka Ngai tondũ taito yothe ya thĩ ĩno yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Ngai title deed tondũ nĩ gwake guothe nĩ gwake rĩu rĩ Gĩthũrai agĩkorwo no wende buroti nĩ wagĩire ka buroti aca ndihotete gũkorwo nako no wende no nyende ndũkĩre Ngai ũcio akĩrĩwe mwene buroti nĩ ndĩmwĩrĩte nĩ ũmwĩrĩte egũgĩkũnengera nĩ egũkinyanĩria na rĩu rĩ ndũgacoka kũgĩa na thĩna ũmenye atĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe na ũmenye harĩa baba wanyu angĩagũkinyirie no aremwo Ngai no agũkinyie nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũnginyia na acio angĩ nao mamenye oro ũguo ndĩrenda gũthomera atĩ thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo mabũrũri mothe ona marĩa matũũraga kuo nĩ gũkorwo nĩwe wakire mĩthingi yayo igũrũ rĩa maĩ na akĩmĩrũmia ĩikare igũrũ rĩa maĩ kũguo thĩ ĩno na igũrũ nĩ cia Ngai ndagũthomera thĩinĩ wa Psalms 24 verse 1 atĩ thĩ ĩno nĩ ya Jehova tondũ mũndũ ũrĩa wekĩrire mĩthingi yayo nĩ Ngai kũguo kĩrĩa gĩothe ũngĩenda na Ngai no akũnengere na kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũteanĩrie meciria macio makuga tiga nĩ baba tiga nĩ ndũ ndenda wambe kĩndũ kĩa mbere ũmuohere thaa ici twĩ nawe nĩ ndamuohere ũthikĩrĩrie kũmuohera nĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ rĩu ũriganĩrwo na ũhoro ũcio na ũcoke wĩyohere manyita kumanagia na hau rĩu kaũndũ ndũkanamwĩciria rĩngĩ atĩ ũhoro anga nĩ amwĩkire ũru we wone nĩ amũrehire gũkũ thĩ na nĩ ageretie harĩa ageririe ũcoke wĩre Ngai tondũ ndaigua atĩ thĩ ĩno yothe nĩ yaku rĩ na nĩ ndũkĩhe indo ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wambĩrĩrie kuona maũndũ makĩhingũka nĩ wahikire
ndarĩ na mũndũ tũgĩcoka tũgĩikania igũrũ. Mũgĩikania igũrũ. Rĩu ndirakĩenda kĩũndũ kĩu ũkĩeherere. Tondũ rĩu njũĩ ũrĩikaraga ũkona mũndũ ũtarĩ baba wanyu ũrĩa ekire. Ithe tiguo. Nĩguo wonaga. Aca niĩ kũu rĩu nĩndeherire. Ndĩrenda wehere. But o tũkĩaragia na maithori no maraitĩka. I can tell you have pain. Ndĩrenda wĩtĩkĩre ũguo. Tondũ kwĩna andũ ega kũu nja. Mekuo. Ĩni. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie ngigi. Etagwo Maina wanyu. James Maina. Ũmwarĩrie ũmwĩra Maina witũ twaciaranĩirwo nawe. Na nĩ gwathire ũguo gwathire. Rĩu rĩ mũkũrũna nĩ ahurũkire. Ũka mũciĩ tũnyitane ta mwarĩrie. Ero mwarĩrie. Maina witũ niĩ ndĩ sister yaku ũrĩa mwabuatanĩte nake rũgũrũ. Na nũĩ tũkũrĩte oro wega. Ndagũthaitha harĩa ũrĩ wetagwo Maina wa Cecilia na gũkũ Nairobi wetaga andũ magũtuĩte mũrefu. Maina wa Cecilia harĩa ũrĩ we nĩũĩ mami nĩakwendete na nĩndagũthaitha kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ wohere baba witũ tondũ ona twaga kũmuohera tũtigũcenjia mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wake. Koguo ndagũthaitha kũrĩa guothe ũrĩ ũke tũnyitane na ũririkane mamu waku ũrĩa wendete nĩ ahurũkire 2021 na your brother ũrĩa wetaga Fati kana Patrick nake nĩ ahurũkire 2009 na maũndũ macio mothe mekĩkĩte ũtarĩ kuo. Na nĩũĩ we nĩwe mũkũrũ witũ. Baba witũ e muoyo no nĩ athumbũragwo nĩ mwĩrĩ. Ndagũthaitha ũcoke tondũ baba ndakoragwo na ũru na mũndũ na nĩ mũthuri mwega na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũtungataga harĩa tũkũhota ona nĩ tũinũkaga mũno kũmũrora nake nĩ atwendete na macio mothe ũtuĩka wa kũriganĩrwo na ũcoke na mũciĩ. Ndagũthaitha tu tondũ ona ciana cianyu iria ciĩ thutha angĩ matikũĩ wega angĩ watigire ona matiarĩ aciare. Ndagũthaitha tu ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ tũrigagwo wagĩthire ona ithuĩ ene ndũgĩtwethaga ona wakĩaga gũkĩinũka mũciĩ. Ndagũthaitha tu ũke tu nĩ tũrakũbatara. Kamau nĩ akoretwo agĩgwĩciria mũno ona Njoroge ona Wairimũ ona Kuria Muthoni ndũmũĩ Wairimũ ndũmũĩ. Nĩ tũragũthaitha tu ũcoke na thutha na nĩgetha tũtuĩka gĩa kũnyitanagĩra tuĩka wa kuohanĩra na nĩgetha onawe ũkoherwo. Muohere tu nĩ njũĩ nĩ haingĩrire mahĩtia no gũtiarĩ kwenda gwake nĩ pressure ĩrĩa akoragwo ho. Ndagũthaitha tu tuĩke wa kũmuohera na ũtuĩke wa gũcoka mũciĩ. Ndĩragwetha gũkũ kwa Kameme kwa Maninyarĩ. Kwoguo ndagũthaitha ũke muonane na Maninyarĩ na nĩ egũtũnyitithania. Na nĩ ndagũthaitha kũrĩa guothe ũrĩ nĩ njũĩ nduonete ũru nĩ njũĩ nĩ wĩhang'agĩra na thamiri ciakwa ona citũ ona cia mami ndakuire oĩ atĩ ndũrĩ muoyo. Thamiri citũ itwĩraga ũrĩ o muoyo. No mũririkanie kũrĩa muonanĩte. Na tuonanĩte gĩcagi kĩrĩa kĩa Hiroko kũrĩa waigĩte wĩra wa nduka warutaga wĩra wa gũsupply na mũtumia waku ũrĩa watigire nĩ twacokire tũkĩũranwo rĩu ara tũtingĩmenya kũrĩa tũngĩmũruta. Na nĩ mwakorirwo mwagĩa na kana kamwe getagwo Kanyua. Rĩu tũtiũĩ kana nĩ mwacokire kũmagĩra tũtimenyaga ũrĩa gwathire. Na nĩ wacokire ũgĩtuĩka wa kuoneka Gĩkomba na Ribarori. Ndagũthaitha tu ũcoke mũciĩ. No korwo nĩ mũtũranagia na mũtumia ũcio ũke nake ũtũmenyithanie. Nĩ tũkwendete kũrĩa guothe ũrĩ. Ndagũthaitha tu ũcoke na mũciĩ. Right, James Maina harĩa hothe angĩkorwo ũrĩ niĩ no nyende gũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũcoke na mũciĩ. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ andũ aya nĩ magĩire na ũhoro wa kuohera ithe na nĩ mũmũnyitagĩrĩra githĩ tiguo? Ĩĩ nĩ tũmwendete mũno. Mũkĩrathimwo nĩ Ngai. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndirĩ na wĩra ndĩrakoretwo mĩaka ta kuma 2019 ndakoretwo ngĩruta ta Casio Kenyatta ndĩ mũhaki wa rangi. No ngĩcoka ngĩamba ngiuma kũu ngĩiga wĩra COVID ĩkĩũnina.
ndaigĩte mũkaga na ngaiga kĩnyũthi ũgĩcoka ũgĩamba ũgĩthira. Alright, no nĩ ũhakaga rangi? Nĩ hakaga rangi. Na moko maku? Mũno kwanja. Okay. No ũtakũhaka rũthingo rwa nja? Ndanahaka. Tũhakaga rangi ũrĩkũ rũthingo rwa nja? Tũhakaga rangi wa maĩ kana wĩtagwo onanga nĩ ndukanĩirwo rĩu. Taririkana he mũndũ ũkũhe wĩra. Alright, kamũiria aririkanĩte no nyende ũririkane atĩ thĩinĩ wa gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Cheza Sita nĩ mũhũthũ mũno ũroya namba ciaku cia mwaka 6 ũgacithobocania ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 SMS number 24224 ũguo nĩguo ũreka kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacithobocania thĩinĩ wa SMS number 24224 na ũririkane ũraigĩrĩra gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob na kĩrĩa waigĩrĩra ciahana ciothe ũrahũrwo maita na 5,000 teko ũguo ndakwĩra SMS number 24224 noguo nĩguo ũgĩikara na ũririkana wathaka makĩria ma maita matatũ minapea we discount ya 5,000 thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Sita. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnio ũranjĩra we chonjo na ũranjĩra mwanake ũcio ũgwĩtwo James Maina eyumĩrie mũndũ atũraga arakarĩte nĩona nĩ noguo ingĩkiuga. Haya mũndũ nake ũretwo mũthuri ũgwĩtwo Mwania aranjĩra nĩguo James Maina nake eyumĩrie oke arore ũrĩa andũ magĩikaire na atige marakara ma tene. All right. Thank you. Rĩu nĩ ndĩrenda gwĩka thaa ici ndĩrenda tu ngũririkanie rĩu tũkiuma haha nĩ ngũhũrĩra mũndũ mwethimũ atwĩre ũrĩa aeka thĩinĩ wa star 466 hash star 466 hash. Mũndũ ũcio rĩu ahũra ũguo aracoka akaheo box 6 agacagũra just one box na box imwe no ĩkorwo hena box ina 350 350 merĩ ma 50 290 ithobocanĩtio oro ũguo nginya nĩ kũrĩ na ciringi 19 5,000 we tahũra star 466 hash. All right, rĩu rĩ atĩ mũndũ akaga rangi ũrĩkũ rũthingo rwa nja? Na nja tũhakaga rangi wa maĩ rĩtwa nĩrĩo rĩrora. All right, ũrĩhagia atĩa? Reke njuge niĩ ndĩhagia na plot ya 50 by 100 ũngĩrĩhia atĩa rũthingo? Rĩu nĩ gũkũringana arahakĩrwo kĩ rangi, arahakĩrwo rangi mũthemba ũrĩkũ ũcio ũngĩtiga ũcio wa maĩ? Tondũ nĩ kũrĩ ũyũ wa maguta na nĩ kũrĩ wa silk. Arenda silk. Arenda silk. Rĩu tongĩonire nyũmba ũrĩa ĩkĩhaya. Ti nyũmba twakũria kĩagia 50 by 100. 50 by 100. Egũrĩire indo no ndĩmũrĩhie 35,000. 35,000. All right. Aiko we nĩ ũgũtũigua wĩ mũndũ wĩna wĩra waku ũngĩenda kũne mwarĩ wa ithe witũ akũhakĩra rangi haha nĩ mũndũ wĩhangagia. Ndutĩte Kenyatta na nĩ njũĩkaine kũu njĩtagwo Kenyatta ũngĩũria njĩtagwo Magi Marangi. Magi Marangi wekaga atĩa Kenyatta? No rangi wakaga? Hakĩte rangi mũno kũu mĩaka mĩingĩ mũno. Niĩ no nyende tũheane namba yaku haha ũguo ũinũke wĩna wĩra. Heana namba yaku. Namba yakwa nĩ 0700 893 77. Sokera rĩngĩ. 0700 893 77. All right. Rĩu namba ĩyo waheana rĩ nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ andũ ega na nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ agũrũki. Rĩu koguo we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũdeal nao thĩinĩ wa andũ acio icio cikũhũrwo he kĩama Ngai ekũringa no agũrũki aya anga gũkwĩra anga kĩ na wĩmenyerere mũno. Andũ nĩ mathũkire. Nĩ ngũmenya ũrĩa ngũdeal nao. Thank you. Nĩ ndakena na pole sana tondũ ndona guoko nĩ ũcurĩtie na tũtikĩmenyerete gũkuona ũguo TV-inĩ. No hanini. Nĩ gũtirũka. Ũrarĩ mũtino wahanĩkire mũthenya wa Tuesday. Na rĩu nĩ kwega. Nĩ ũkũhona. Thank you. Tondũ Ngai nĩ amwendete mwĩna nũngari na timu yaku yothe na nĩ tũmũthikagĩrĩria na tũmwendagĩra mũthiĩ kũraihu na mwararamio. Amen. Nĩ tondũ ona igũrũ no mwakora mwararamĩirio. Na nĩ mũrutaga wĩra mwega
na Ngai amũgitagĩra kũrĩa guothe mũrĩingagĩra tondũ guothe ti kwega na thu no mũcirĩ oho no iramũcũthĩrĩria no Ngai nĩ arĩmũgitagĩra nĩguo nona mahoya macio wahoya hau akĩrĩmo matũteithagia nĩma tondũ ũrĩa kwahanaga kũngĩrĩ kũũru mũno kũngĩrĩ kũũru ũrĩa kwahanaga mũthenya ũcio rĩ ona ndingĩrĩ haha anyway nake Ngai nĩ amũthiĩte mbere koguo no harĩa ngoma ndagakwĩgocithia ndenda rĩu mume na gĩtoero ũyũ ũrarĩa kagumu rĩu akũtwara na hena ũngari na nĩ njũĩ nĩ kwambĩria kwamũkĩra na inyuĩ mũramwandĩkĩra no nyende mũtikamũhũrĩre ngwenda mwandĩke SMS mũmũhe wĩra wa kũhaka rangi atĩ wanjĩra magwĩtaga magi marangi all right thank you nĩgĩ kĩu gĩtoero nĩ mwana kana nĩ ringtone nĩ andũ a Milele maragambia kĩnyamũ kĩu nĩ Gen Z cia kũu cia Milele okay fine thing rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ tũrenda kũrũga ithaa rĩa thaa ithatũ tũthomerwo news nĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũa wa Cira atũthomera ndona twĩna ndagĩka cigana ũna atũthomera news tũgũcoka tũcokererie nginya hĩndĩ ĩrĩa ciĩhanda thaa ithatũ cia rũcinĩ na gĩtoero hangĩũka gĩtoero mwĩre tũrehere mũgeni ũcio ũngĩ alright nawe ngũririkanie rĩu we ndĩrenda we wĩikare wĩ mũndũ wĩna mbia ndĩrenda ũhũre *466# choose one box maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo *466# choose one box kwa hiyo box ithathatũ cagũre box ĩmwe maũndũ maku magũikara makĩrĩ chonjo alright ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Njũgũa wa Cira nĩ akinya itũra rĩrĩ nĩguo tũthomere mohoro na ngũririkanie Finals Properties Limited mena abroad kũrĩa mwena wa Nyahururu wa Girigiri na nĩ mũigana wa 50 by 100 tũkũrĩ agũthoma ũcio ciakinya thaa ithatũ tũtigũrũgia Finals Properties mena gĩtiguo gĩtoero Finals Properties mena abroad mwakia 50 by 100 nĩ marendia 260 wagũra kaci 260 no agũra kahora ũgũra 300,000 no mũthenya nĩ maratwara andũ thĩinĩ wa site visit na gũkũ Kikope na kũu Naikuru na ndĩroiga arĩa manenda na mũno twana tũingĩ tũciarĩirwo njĩra ĩyo na kũu Naikuru mũndũ gwĩtwo na ũngari na Njũgũa wa Cira na wendo waingĩha no nginya mũndũ arĩrorio njĩra ĩyo na nĩkĩo ona andũ mahũrĩrwo gabica harĩa hetagwo viewpoint wacoka hau hangĩ na ũgĩkorwo na mũhiki ahũrĩirwo mbica hau hatirĩ matatũ ĩrũgamaga nĩ ngari private mathiĩte makarũgama na hũrĩtwo nĩ mpwa wake aca no ngari nĩ kũhũrwo wahũrĩtwo nĩ mũndũ ũkageria gũtũhenia na angĩkorwo mwĩ thĩinĩ wa wendo na ndũrĩ ũratwarwo njĩra-inĩ ĩyo umenye mũndũ ũcio ndarĩ serious nawe katiguo Njũgũa wa Cira no nginya nĩ amũtwarĩte gĩtoero no nginya ũtware mpwa